Mwiroreri reke tuingire thiini wa rugano ruru part 2 tugukinyitie haria ha ati nierwo muheture kana ti muru tuigue kana ni kurua riu ni hindi turugano-ini rwa kurua gwa atumia na andu a mihiriga 9 M9 riu ri ni werwo ni mbugu ahura nigetha akwire duheturitwo ri o ahurire mbugu akiuga ino yauga akagwitia 300 ucio ni consultation. Yes, tupe chai. Alafu kendura magikana ni roya wega turenda kuigua chai wega we. Ugetio 300 agaita mbugu ndindikire Kenya akaba aita mbugu cikoragwo cigana rimwe mbugu haya akona kanyoi ona kanyoi agakaruta akwira we kwamba guthii ki heturo so awezi kukudangi gutungata muno akwira kwamba guthii heturo kwamba guthii heturo ucio niguo yamba gukwenderia tiri undu ungi guteithio igithii nie kat abatige ni utengerire muno hindi no woka ri no ingira ri nduraigua guoya tondu riu umenye wauma kwa nita kwa witchcraft uma uma kwa witches riu no kakiundu-ini kingi kireitagia culture this is another realm uraingira thiini wayo nduraigua guoya ni ko ndigua guoya ndona riu ndi in the right place tondu nona tukiragwo ati tuhoe ngai uria uri wama kuu ni ngai uria uri wama kwigira kwiyetha kuso maundu mau mothe ni tondu wa kiundu kia culture wa Gikuyu ri ukigua ni marakuwini au niho turiire andu aitu riu nona riu akanjia gukuhe maundu maku anyu no kona ni makura wakomire na ng'ania wakomire na mundu mweru no tinie tiwe muthungu mundu mweru tiwe wa Kenya okay gwire heru wa mu Afrika okay agakwira tundu tu agakwira riu tundu tu ukona na ngani aramenya niguo ndagicokire ngiuma ko agakwira riu uguo hana muheturo ngithie heturo wagirirwo kuheturo wagirirwo thie na mundu agutware mutiri yani wathie ri after gwika uguo wothe ri ni uri muheaga cuka ucio ni cuka wa muhe ni wagirirwo muhe cuka after ukipona ubatie umuhe cuka mutiri okay wa muhe cuka ri uhoro ucio riu ugagikorwo wi uria magirirwo gwitwara no ti ati ni umutware cukoro uguo ni nginya uria tuitwo akorwo ni atwarire yani anjie gubuatirira tondu twana kuu thiini iundu cia uguo ni kamurango kangi kahingurwo ni kamurango kangi riu ningi wanjie gucakwenja maundu utaramenya riu ri kana tuthie heturo-ini tuigue uria we wathire ni ngitwara ni ndiathire na mundu ni gwitwara ndetwarire ngihamba nduthi ngitwara kuria nderi tariu ngira mundu athie ati abothi okathire mai mahiu na kuu interior ni agukwira ni kuria uguthie nio meragira mundu riu andu aria menja magakwirira matirarora age makoragwo meriri me in connection na andu acio ndararora age yaku ndarakurika wina cukari tondu riu ungikona cukari na wathi gwikirwo kironda na age yaku ni ino andruga rwitetwo cucu we ngai akwirira kuria uguthii ngithie na ngeturwo na ngita mundu wa mutiri thiathire nie ndathire kiundu kiari gifani muno niki ni kugwa igure thiri ni kuma aca ti thiri reke tuge ni ungai nigetha ndigakiigĩrĩrwo ndeto ici cia macuka ningi okay tuge no ngai gitwara ukora u ngikora mutumia munene hanini miaka yakwa ena kindu kuma thaa ici no akorwo ena kindu 55 hau uguo kana kindu ta kiu na niwe wega warutire wira ucio na ngicoka ngigikirwo kibamba na gitawa kiho kia red kia ndeto ukirenga akurenga kia ni akurenga clitoris yakwa ati riu ri ukurenga ikaire nda ikaro toguo komana na muthuri guori noguo gukurenga na agakwira he mundu ukunyitite mena mundu ungi mena mundu wa service gitari na nurse na riu haria haraitikira thakame yo ri ni ta kiratathi niki mena bata nakio ni nyama yaku ni thakame acio ni thakame akiri kaundu karia gakuma kiambiriria haria thakame ni rituals cia thakame
etho thi na mbere na gukorwo wi shrine so yoko mumudo pio gatuka kamumudo kana no gathakame tu barenda acio mara matiari na shughuli doria mwiroreri ni arengire no ndakirengire pio arengire hanini dogo tu thakame igeitika sorry nigutheka iteka ri ndugo kihakwo ndawa iyo soka kuhaka ndawa akihaka ndawa na kine kibaba na ngigikira ndio nyite tondu gacokie maguru gicoka riu gikiuma ngeinuka gita mundu wa nduthi ngeinuka niga mundu ona arathi ku ithatu ya ni kweli mundu ndaikaraga hata ugikota ina ma infection urakuo ni nduthi arafu kironda kire gitiguthi igwa vibrator nduthi gituraga aikoni ugiciaraga ri niki kingi no kakeinuka niki kingi mutumia agiciarirwe waru atumia eko mutiaraga no kaino tutiarirwo ni turaigua ruo hare hitianda live ngeinuka ngithi ngihonia ngihingurire muthenya ucio wira ngihorera na the following day ngihingura ndoigua ruo no kuigua but si mingi unajikazi usikie uchungu vile no ikara thiku ithatu hone kada iko kada iriku area botiganire asa mucii ndametiga kuku njakite na ngithinie mai mahiu kura nigetha ndiethe riu yagiokire muthenya ta ucio ndagiokire tondu ndiamwirire ni kundaigua mboete ndaigua ona relationship yo ndiari ya Ngai, it was not ikua kitu planned tondu nginya ngimwenda ri kadeo by the way njoke thutha ri ngimwenda ri ni ndaiguire kadeo ni ya form 6 ni mundu ni mani muthomu na riu ni ndendete ugi ndiatinda ndiakwira ndenda guthoma ni ndendete ugi na ni ndenda guikara na andu ugi so mwana kio ndiamwendire tondu ati ni uria hana ati ni mwadi kana kumwenda ndendire ugi ite kumenya ati ugi ndweanagwo ni mundu wa thi niguo never turetha ugi kwi mundu wa thi ri tuguaga moko-ini ma thu koguo ni ndagwire moko-ini ma thu Kideo the dread ajire undu alikuwa ananipea confusion ile sijaisikia ndenda so athomithagie nginya maindo tatu hindio kari form 1 na hindi ria ndamwira mwikire undu ndona ni confusion ni aramwikira ngimira atigane na nake tugithi na mbere na relationship riu ri no arikirio wahona ukona thutha ndaigana atia 3 days na riu gucoka thingira ri ndugugicoka after 7 days wacoka wathie mundu mwana akomenya murikirio ni uthia aige o ni urarikirie agakimenya mbogo cio ukiuga aitari ni ikuga kanyoi gatikuma kinya gatingiuma riu niguo ndathia anjirire ni nguthi kuohorerwo ni urute igongona ria mburi urute 6,000 mburi oyo urute njuire yaku mutwe na ndwara urenge na hem ya nguo yaku na ko ina kiratu urute kahem riu hem ni kuo urute karurigi ucoke acioe ekire karatathi uga gatheti acio ekire ira na ekire umu acoke aciohe ndegetha amwiroriria nyite wega wetio kahem ka nguo urute tururigi ni igongona ria kuohorerwo no riu ni warikia kuruithio ri ucoke acitukanie na ndwara ciaku na njuire ya mutwe na acoke ahakeira na umu na indo iria riu yo tangikorwo kimenya ni indo ici aragikira acoke aciohe na ngatheti acoke oe na kagatheti wega acoke oe ruri ruru tuma nguo akundikiririe acoke akwira wambe umeja riu ohorerwo arafu agacoka gwita mukohora nake akaiga riu ni wi sawa oguo he undu atigagwo hihi akiariria kiriohire ni thi ndarakenda connect no rio twitwo so ni ngomi ya susu wanyu ni arenda connect na ritwa ria ruithio ni ngomi iria uracokenia ni akire gu connect nake riu icoka riu gikiuma uhoro-ini ucio niguo ndakirirwo uhoro wa igongona ringi ikirwo uhoro wa igongona ria kairitu kau gakwa ri nako ndagatwarire gakirua aya gatwarira o mundu uria wakuruithia ndatwarire kungi nawe ni akionire mutiri na agitwarwo
na akirua na riu etikirire ni tondu wa riri wa kuigua ni marahitania na boyfriend yake na that time mwana ucio ri ona ni anenehire na graduate na kate riu ni acoka agienda ningirwo ningiruta igongona ringi atiri agutherithia ritwa tondu ni ona ngithi kuu ri ni mutwe wa ndiaga uru muno ndathi thibitari ndathimwo gutiri murimo ndatura Kenyatta ndathimwo gutiri murimo ndathimwo maitho gutiri kindu nona ugagikorwo kwina mathina maingi riu ni purpose nene ya guthi kundu ni ndariagwo ni mutwe muno na ni ndenda kumenya niki giki thia na ndironwo murimo aya riu ni ri waronwo murimo ndironwo murimo no mutwe no andiaga wega fiu kuma ndi munini tatu o muthenya ndanyua ndawa na ni kuma ndi munini nginya ndi mukawa-ini ndaturanyua ndawa daily riu niguo ndagikire igongona ria gutherithia ritwa tondu ndakirwo bara raima gwa baba na ngigika igongona na mwana uyu nena nda ni akwa scan ni ono ena kairitu koguo ni nie guciara boyfriend yake ni mahitanitie na ngika igongona na ndendirwo ndirike enda nigetha mwana agiciarwo akorwo e mutheru ritwa riri mwana uratuo ri niwe urerwo wikire igongona ni ndireka nigetha riri ritwa ritherio tondu nderwo bara ciakwa cia mutwe kurio ciumaga gwa baba na ngika igongona riu ndiakimenyaga ati ni kana akandiraneana nani kwineana uthikage spiritual uri itaramenya agent kundu ringi ngathiga cause havoc ngona kundu ni guthire gwathika undu yani andu ni makuaga muno accident ni ironeka ngionaga no ni ndirona na ni kungiagire undu ukagia nginya miaki mundu ni ndimuigagira indo agathia agecina ni mwanake wecinire na ni ndamuigagira indo hau kirabu ngona yani maundu very strange riu ngarigwo ni kigithiaga na mbere koguo ni kuthika ndahuthikaga ta blind agent spiritually riu gikaigongona na riu kana kauga githie gagiciarwo ndari na safi ciakwa ciothe cia mawira makwa mothe mawira maya ri uga mothe ri mundu ne kurigwo ni mariku na kirabu Nairobi wina kirabu mai mahiu Naivasha Kayole ya Naivasha ama iya na Kayole ni wengi ya Nairobi wina irabu inya Kayole ni wine and spirit na niki uthiurukire o ukiri na wira tu wanjiriria kuingira kwa mundu mugondo tigaga kamurango kahingũka iyo ni no ngai aingirire no wahingũrĩra maundu mageni ma roho very strange riu nona riu ndina safi icio ri ngithi kugira kana kare secure ciothe cia mawira mothe cia nyumba ndio ragira mwariguo matandeti ya guciara ndamugira safi kiura na ningi kiamukira kana yukanako no riu hari ari first glance ya kuona mwana ucio ri ndonire ena iniuro inene kuririria na rio thaici yani nikaona ni mtoto si yeye ndiona ni ta kindu kingi gia ciaro ngiuria uyu aranjirie mwana ni wang'ania kana mwana uyu ari wa mundu uri ahana atia mucongi atia ni ndonire mwana utari ucio tatuhana nona ni ngikira na nditire kuria mbere uguo kuona mwana wonire kiumbe very funny kiumbe itai ndona iniuro inene muno ri gucuku kanua gagucuku ngirigo karahenirie ithe wa mwana ni uriku riu ngicoka ngihingũri maitho ringi ngiona kana gatuhana ikana kwanza kahana biũ kana kau nginya ũmũthĩ riu riu niĩ ndainukia mwana riu tũgĩthiĩ na mbere na magongona na ngakũroragira kamaiki igũrũ kamake no mũrathiĩ na mbere na magongona na rĩrĩa rĩothe ndatwaraga kana kũu tondũ nĩ makiuga tũgĩthiĩ nĩ twathiaga na nyina rĩ makanjira nyina agĩrĩirwo gũthiĩ wika tigathianie nake koguo wendaga atiriri mwairĩtu ũyũ wakwa rĩ agĩe na mũndũ kũu nona kana akomwo nake nĩ mũndũ mũgoco tondũ ona marenda nake akorwo gĩthemba kĩrĩa niĩ ndakorirwo nake no rĩu hĩndĩ ĩrĩa ciothe twatuaga gũthiĩ twathiaga nake na rĩrĩa twaingĩra thingira ũcio kana kau karĩraga nginya tũriuma
mwana ucio athuire undu ucio muno kana kau kanini gaciarwo ni gathuire undu icio muno twaingira ngitio gakarira twauma niguo karikira riu niguo twagikare tugithi na mbere na bado na guthie na magongo riu nona ni ndeima riu guku ikamba na gwa ndurire no mbere ya nyumite riu ndacoka riu kwa Ugikuyu nigetha nie ndicarie uguo maugaga nie riu tito magongona ndiraruta ngitio ningi mburi aitanetio ri mbere yo njoke thutha hanini he mubaru atwo hindi yo kwa iyo ri atwikire wako jetia ngiri kibao akini charge akinjikira hizi makwa na ikanga watu kwa mkono ati nigetha ya protection ni undu wa agutema akindema na agicoka agitema mwana wakwa mchawi ucio ni mchawi wa biu kwanja na akinjira ni contract ya 30 years gutire mundu kaia nginya miaka 3 miaka 30 aya riu naho hau ri hatirakeirwo no akoro he mundu wacokire agitwika wa guita thakame nenie anake marwagira hauma magaita na thakame yani ukaigua ngania ni oragwo ngania ni athecwo ngania ni ekwate ngania ni akua kuwa ugaita no thakame no nie ndiraerewa ndacokire ku understand badaye ndahuthikaga uguo ngaigua ni kuhuranirwo ngari ni ihuranire cianyitana ngari ta 5 cioraga andu ndiramenya ni ndirahucika maundu-ini mau mothe ndamenyire afterwards undu ngingia kimenyire hindi iyo riu kiuria kiria ndina kio kinene ri riu kingia meciria-ini ri tondu ni wathii kwa mundu wa muchawi ri na aguchanja na chanja mwana ri nauga ati contract ya miaka 30 ri There is covenant ya 30 years between you and... I did not even know. Ndia kwa ndari blinded. Tondu ni ajira ati protection hiyo kugia 30 years ya kuaga kuiyo. Unajua nilikuwa nimeibiwa vitu mingi sana za for 50k. Around that amount. Iyo riu ngiuga he haha ni harabatara kaundu. Ni ngutwara kwanja ni soldier uria wari wa ndoragira kirafu. We wajiria kwetu anko yangu wanafanyanga hivyo. Ngikiriro na ndiathire we ni gukokire tugikingira kundu rumu tugikombora rumu akiruta magongona mau mothe na uyu nake mucunjo toka kana tutiari nako ri acokire akimuchaji we mwene ni uria thiete ukudetirio ngiri gibao ure Mombatha na kudetetio gibao tubesa ni rutangite kwa rogi nago tubesa ri tutiari thina kwa mihiriga kenda na ni ndutite mbeca wega piu ona kanitha kundu ndarutire tithe ya 25 ndacoka kurealize niko kuu ri mbeca ni ndutangite riu ri mbeca cia thugusagio wothe na mithaiga ri igacoka kurio marima maingi riu nona ni ndacoka riu tucoke kwa mihiriga ni nderwo atiriri ati bara icio ciothe ciraima gwa baba witu ithe ndiakiruta igongona ria ritwa ngirwo riu ri ni wagirirwo gukurwo kwa thoguo gigikurwo gitio mburi ya 8000 ndume etagwo atia iya ya kiume ni ndurume gitie yo gigikirwo igongona riu werirwo ndurume kana thenge asa ndurume gitio gitwika wa gwika igongona riu ria kurenounce baba witu after a short while baba witu ndigamenya ni kumusacrifice baba witu agikua he kaundu riri ha baba wanyu atanakua ri he kaundu kugwetete ingenda tukahutie okorwo ni uko comfortable ni kunjirita tiriri uri na mba ici ri ni wonire wira wa kwendia mathanduku ma andu aku ta ungikorwo wi wira mwega na ngigura mathanduku ma 150 ngianjia kwendia na ngithondeka nduka yari thaka muno nie ngiona after mieri 100 na ndendetie mathanduku meri tu na andu aria ndendeirie ri umwe ari mundu wa Nazarethi and ucio ngiri ucio ngiri ndukagwete mari ako
aya wendirie mathandũkũ merĩ reke tũkinyie hau endirie merĩ reke tũkinyie hau nĩgetha ũkorwo na mau mangĩ-rĩ na rĩu rĩngĩ ndendeirie mũndũ wakuĩte tu na means ici cia kĩũndũ gĩkĩ ndarĩ nakĩo rĩu-rĩ baba wanyu nĩacoka akua baba witũ nĩacoka at the same time we nĩũrendia mathandũkũ nĩndĩrendia mathandũkũ he kaũndũ ũkũnjĩrĩte hau ingĩenda tũkauge ngĩoya ithandũkũ rĩrĩa rĩarĩ ithaka mũno ngĩmũnengera agĩthiĩ agĩthikwo agĩthiĩ rĩgĩtwaragwo mbere na rĩatwarwo-rĩ mũtharaba-rĩ nĩwagĩrĩirwo gwĩkĩrwo ka plate gaka gathaka gekĩragwo hau ũguo rĩtwa no rĩtiekĩrirwo ndathiĩ kuo-rĩ ndakorire moete kĩrĩa kĩngĩ mũtharaba ũngĩ ũrĩa wakwo ũkĩregwo na nginya date iria ndahetwo igĩcenjio na gũgĩkĩrwo kamũtharaba karĩ ga fake gatatwaranaga na thogora wa ithandũkũ rĩrĩa rĩu-ĩ that means ũhoro ũyũ-rĩ ũrarehe thĩna na mũtharaba ũrarega handwo hande nĩkĩ tondũ nĩndegire baba ndarega baba witũ ithe ndiarega Kristo ndarega Kristo ithe ndiarega Ngai no arega gũtĩa mũciari kuoguo-rĩ nĩworanwo nake nĩndoranwo na Ngai Ngai ũrĩa wa ma nĩndoranwo nake tondũ ndaregana na baba witũ atwĩragwo atĩrĩrĩ nĩngarathima in fact maandĩko maugaga ũtĩe thoguo na nyũkwa matukũ maku magacĩre magũtũra gũkũ thĩ maũndũ maku mothe magacĩre na matukũ maku maingĩhe magũtũra gũkũ thĩ na in fact ona tiga kũmatĩa atĩ the head of the family akoragwo akĩringithanio na Kristo. Kristo is the church and the head of the church na nĩwe kanitha we mwene nĩamomorire kanitha wa moko na agĩtuĩka we nĩwe kanitha ithe ndiamũrega na nĩwe wambirwo mũtharaba-inĩ ndarega mũndũ ũrĩa wamũtũmĩte na nĩwe Ngai kuoguo rejection yaingĩra mimi nikakuwa rejected ile sijaiona nimego a lot ya rejection naona gũthi handũ ngakorwo nĩ niĩ nginya ndaingĩra ciama ngaregwo ndaingĩra kũndũ kũrĩa guothe ndaingĩra na kuwa rejected tondũ nĩndegire Ngai we mwene nĩndĩmũregire so nikamalizana na hiyo gĩtio rĩngĩ igongona rĩa kũruta atĩ cast tĩri-inĩ wa gwitũ gwitũ nĩ kwendetio mĩgũnda na guka arĩ mũtongu mwena wa mami na ngĩthiĩ ngĩoya tĩri kũrĩa mendetie ndoya-rĩ nĩguo ndatwarire mũrakĩhererio kĩrumi tĩri-inĩ tĩri mwendirie na mũkĩehera nĩguo ndamũririe akĩnjĩragĩra ũgĩthiĩ nginya kũrĩa akwendie nĩndatũmire sister yakwa ngĩmwĩra thiĩ ũgĩre tondũ nĩkuo arutaga wĩra na kũu area icio rĩu agĩthiĩ agĩũka naguo ngĩtio mbica citũ ciothe cia siblings ciakwa cia nieces cia nephews na cia andũ acio othe family yothe the extended family ti extended family okay rĩu ngĩtio makĩoya mbica icio magĩkũnja magĩkĩra ira magĩkĩra ũmũ na magĩcikia kanua-inĩ ka mbũri magĩcoka magĩtheca mbũri mũndũ ũcio akĩngĩcania magũrũ atĩrĩrĩ mbica nĩwetio na ndũkahũgũke na gũkũ hau na gũtũkuona mbica nĩwetio cia andũ othe a family na nĩ igongona rĩa kwehererio cash tĩri-inĩ na wetio tĩri nĩũgũrĩte ndũrũme kĩruta 8,000 makĩoe nĩgetha magĩre mokire mbũri icio mbica ici ikĩohwo igĩkĩrwo na ũmũ igĩkindĩrwo kanua-inĩ ka mbũri ĩrĩa na gakĩhingwo gagĩcoka gagĩthecwo ngingo gĩcoka gĩtũrwo na kahiũ tũrwo ngingo na thakame ĩyo ĩgĩitĩkĩra tĩri ũrĩa tĩri ũcio rĩu warĩtwo haha igĩitĩka igũrũ rĩa tĩri ũcio na atĩ mũndũ mũgo aigĩte magũrũ amahĩngĩcithanĩtie rĩu niĩ ndiakĩmenyaga nĩ family itũ yothe ndĩraneana maithe mao their fathers othe gũtirĩ mũndũ ũkagĩa na na kaũndũ karĩa nĩgetha family ĩyo ĩgĩtũre ĩna prostitution ĩyo ĩrĩa yagĩkĩrĩtwo kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩu maithe matũgũge biũ mothe ona ti matũge nĩ makue marĩkuaga one by one othe rĩu ũguo nĩguo gwakĩrĩ nĩ kũneana rani that is kũneana the body of Christ because mũthuri wa mũciari aringithanagio na Kristo. Reke njarĩrie mwĩroreri angĩkorwo na ma ũrũmĩrĩire andũ acio marakwĩra atĩ family yanyu anga yohorwo wĩtio mabica na kĩ ũmenye gacĩra karĩa ogerete niho mwari ũyũ arĩ no akiuma ho
nä å rä a nä methiugaga atä twetaga Ngai na mä heho hau hatirä itherå andå nä megåkua I know of a man å rarä kå u å cio aratigire nginya magego kå u nä må ndå må nini arokire we Ukinyite ka. rä u rä nä yathecwo mbå ri Nĩ yathecwo na nĩ maitĩrĩria tĩri ũrĩa na tĩri ũrĩa ndũneagwo atĩ ũkĩũcokie nĩ ona mũndũ akoe confused ũtigaga hau nĩ confusion tunaiachanga tu huko picha unapatiwa unarudi nazo ko ciũire nginya maira mau mao agĩũka agĩciga ndacicinaga juzi rĩ ndĩranjire kwĩtaũkwo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mbũri ĩno rĩu yathecwo rĩ nĩo megũcoka marĩe nĩ wega mwĩroreri amenye hau nĩ gũteo gũteo kana nĩ kũrĩa hatirĩ nyama mateaga nĩ tondũ rĩu teo rĩ ithe ndĩgĩkĩirwo igongona rĩa tĩri ĩkuoyo nyama ĩyo ĩthĩnjwo ĩheo mũndũ ũngĩ customer wao ũngĩ koguo ikĩrio mbara cia gwitũ na ni ngaheo ya kwao ngakua mbara cia kwao ũndũ gũka kũruta igongona aruta mbũri agacenjanĩrio ũyũ ũkarĩa nyama cia mbũri ĩyo na warĩa makarĩa nyama cia mbũri ya kwanyu that is nĩ kũgraftia andũ nĩ kũnyitithania andũ mathĩna-inĩ na kũmekĩra nira moja okwa mũndũ ũkahingũka mũrango wa ndaimono ingĩ ng'eni ndacokire ngĩona ndirica-inĩ yakwa rĩ atirica ke baranda-inĩ rĩ ngĩona nengereirio rĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo guo ũrĩrĩ ũcio wa mami tondũ ũrĩrĩ wake aũhingaga na mbini citahuana na hau thĩinĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩaingĩrire ona ũngĩahutirie ũrĩrĩ wake okaga agakwĩra ũkũgĩrĩte kĩ hau rĩu arabu ngĩona kĩrĩa ngĩona guoko gĩoko kĩu gĩoko rĩu nĩ guoko kwa mami koguo ũkĩneo mbũri ĩrĩa rĩ ũraneo guoko kwa ũrĩa mwene altar nĩgetha agũkoragwo nĩwe ũrĩkontrolaga gwaku atĩrĩrĩ he kaũndũ kũnjĩrĩte atĩ reke tũtukanie ũguo mwĩroreri nginya ũnyite maũndũ maya me mothe ũkũnjĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ we nĩ wathire mathiko ma baba wanyu ona ũrĩkĩtie gũtigithũkanio nake ũgĩcoka ũgĩgĩkĩra mũndũ mũgo ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩrathire tondũ niĩ nĩ ndendete baba witũ mũno na gwitũ twatũraga tũseparĩtagwo mũno na baba niĩ hakwa ndaigua ngoro yakwa nĩ yendete my father and nĩ ndacokire ndauma kwa mũndũ ũcio rĩ kwa mathiko ma baba ithe ndakua nĩ twamũthika ngĩũka kwa mũndũ mũgo ngĩmwĩra nĩ ndĩrathire akĩhe gatathira gatathira nĩ ka intestine ka mbũri nĩ nda nini ya mbũri ĩna tatha nĩ tatha akĩnengera akĩnjĩra ndĩthambĩre hau nja na tatha ũcio na tatha hau nja gwake kana gwakwa ngĩthambĩra hau nja sorry ũgĩkua gatathira karĩa ngĩũka ngĩthamba mũthenya process ngĩthamba mũthenya ti ũtukũ nĩ mũthenya wĩthambe imagine mũrore ũthiĩ twakora mũtumia mũnene ta ũyũ ehake nja agĩthamba na tatha ũgwĩkĩra maĩ-inĩ rĩu wĩthambe na maĩ plain ndũraigua kĩrĩa ndũraigua ũkĩnungĩrĩrwo nĩ mai ma mbũri na kĩ niĩ ngĩthamba na akiuga tũtirĩ kwĩhura koguo nĩ gũkauka ũguo na kwarĩ na riũa inene mũno niĩ ngĩgĩkauka thutha wa nyũmba wathire thutha wa nyũmba gwaku gũtiarĩ mũndũ thĩinĩ nyũmba wetagia andũ maragĩkua gũtiarĩ ngĩgũtha na hau thutha ũngĩoirwo mbica nĩ mũndũ Ngai rĩu ũngĩatuĩkire nĩwe mũrogi wa itũũra Ngai ĩyo yarĩ kũniconnect na powers cia sun rĩu rĩ ngũria atĩrĩrĩ gatatha gaka ũrethamba nako rĩ nĩ ũrekĩra mĩhunguro-inĩ yothe ta njegeke ũguo na kũndũ kũngĩ nginya mũtwe nginya na koguo kanyamũ gaka rĩ kĩanda nĩ ũkũhaka tatha guothe kĩanda biũ ĩni nĩ gũkũgĩa tatha we kanyamũ gaka rĩ ũkautithia tatha hau handũ hau ndũkũgĩa infection mũndũ tũgĩkwo ndahĩkio rĩ matuĩkaga nako ũcũnaga ũguo agathambagia agagũcũnia ũguo rũrĩmĩ maita maigana ũna akĩaragia ũrĩa gatathira kau nĩko gekaga ndahĩkio igongona rĩa ndahĩkio ciothe twĩkagwo na icio ta rĩu we rĩ ngũria rĩ tondũ wa gweta kaũndũ kau rĩ nĩ gũtahĩkithirio ĩ baba wanyu rĩu ũtahĩkithio baba wanyu
tiguona nie ndiakimenyaga Jesu kwa na understand that time. Njiguaga kwĩ mũndũ watahikithirio Jesu ũmũthĩ ũrĩonete Ona hĩndĩ ĩyo ũratahikithio baba wanyu iti Jesu ũratahikithio karĩ ũ nĩ Jesu indirect. Rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ nĩwethamba na kĩrĩa na tatho ũcio na nĩwoma ũcoka wĩkĩre nguo igũrũ nĩ ũcoka wĩkĩre na ndũkae kwĩhura ngũrũre maiki sawa na ndũkae kwĩhura rĩu ũgũgĩkĩra wĩikare ũguo. So ũhoro wa njũĩ ikara ũguo si utakaa tu normal hautaoga that day utakaa hivyo juu ulikuwa umeoga rĩu ithe ndwethambire na kau ũcio wathira rĩu wethamba rũciũ. Tũngĩkorwo atĩrĩrĩ tũkorwo twĩ ndũgũ na mũthenya ũcio nĩ njũkire na ngore no hĩndĩ wauma gwĩthamba ona ti atĩ gũtiarĩ mũndũrũme no kwarĩ ithe ndiarĩ na ũcio rĩu twakoragwo nake no rĩu ithe ni ngumu sana kunotice juu si kitu kubwa si vitu ati kubwa ningĩ nĩwamenya we nĩ kũhũthĩka arahũthĩka unajua huyu mtu anajua kila kitu harĩ nginya na njũng'wa ĩna beads koguo aikaragĩra nyamũ ĩyo ũrĩa wothe ũreka nĩ aramenya. Alikuwa mũndũ mũgono niĩ ndiamenyaga ndĩramenya ũrĩa arĩ mũndũ mũgono ndiamenyaga rĩu rĩ ũguo mahinya mau no mwakĩhũthĩrĩte gũkũ nĩ gũgũtindĩka kũrĩa rĩu rĩ kuma hau nĩ gwĩka igongona rĩngĩ kuma hau rĩ ndigwĩka rĩngĩ ndageririe gwĩka rĩu rĩa ũihwa wĩragwo nĩ ũhoro wa ũtonga nĩgetha ũkorwo connect na mamaguo akũhe mari twĩkaga atĩ mama wa mũndũ nĩwe ũtũmaga mũndũ atonge nĩgetha arie kĩrathimo ũtonge nĩguo arie kĩrathimo. Haya rĩu niĩ ngĩaga mbia cia gũkĩruta rĩngĩ tondũ nĩwona ũretio mbũri ithano na kana ndegwa and mbia Ngai akĩreka ciage biũ na ikiaga na ndathi kũu niĩ ndarĩ sawa financially no ndathi kũu mbia nĩ gũthira ciathirire na igĩthira na ikĩhuka. Rĩu wathirĩra kwa M9 biũ irabu ciathira biũ gũitĩka ndĩ kĩrabu-inĩ ndagũrĩte mburoti na ngĩcoka ngĩkomba mbeca cia mortgage ngĩaka kanyũmba hau ka ngoroba agakinya gatagatĩ gagĩkĩrema karema rĩ ũgĩgĩikara ũrĩa ngomendaga thutha ũcio rĩu wacoka wecokera wona kaba kwa Ngai ndecokera rĩ niĩ ngĩthi kwa hunjia aingĩ mũno ndiateithĩkire ngĩthi kũu Uganda ngĩthi Mombatha ngĩthi Girigiri ngĩthi Dandora ngĩthi Kasarani ngĩthi na area cia gwitũ kwarĩ na mega churches no ndiateithĩkire no nĩ ndathire ngĩingĩra online ngĩthi gwa barothi ndendete kũrora tu story nĩgetha nyone kana nĩ nguona ũteithio ngĩona ndungata ngĩona mũirĩtu aheanaga story yake ndaona arĩ ngĩona ena maũndũ marathi kũhanana na kaũndũ kau ka witchcraft na ahikĩtio nĩ mũndũ wa maũndũ mau ngĩona ũyũ harĩa ateithĩkĩire rĩ nĩ aroneka sawa nĩ mũthaka takĩrĩ nĩ ngũteithe ngĩmũhũrĩra kwarĩ kwanza twacemanirie mũthenya wa Valentine na nĩguo erĩtwo hĩndĩ ĩyo athiĩ kũu Dandora athiĩ nĩgetha atuĩke wa gwĩkwo deliverance we nĩ ameraga nĩ ahoire ciana ciake nĩ sawa no nĩ mamũ insistaga na agĩgĩtuĩka wa gũgĩthiĩ nĩ ũndũ wa gũgĩathĩka tũgĩcemania kũu kuma hau rĩu nĩho rĩu twamenyanĩire tũgĩtuĩka arata niĩ na ndimenye atĩrĩrĩ ĩno nĩ ndunga niĩ ndiamenyire rĩu tũkĩanjia kwaricia biacara tũgĩthi tũgĩetha nduka kũndũ no rĩu twĩ handũ tũgĩcoka rĩ nĩguo anjirie rĩu gwĩka atĩ akĩnyitwo nĩ roho mũtheru akĩnjĩra rũgama ngĩrũgama hau nĩho anyanjĩirie na deliverance na ũkũnjĩraga akugaga atĩrĩrĩ na nĩ njiguire kiugo ũguo nake onawe atĩ nĩ okire gwaku kũhoya kũu na mũkiumbũria mbũri yarĩ thike muoyo rĩu narĩo igongona rĩu ndigũkwĩrĩte rĩu narĩo ndarĩhire 11,000 na igongona rĩu rĩarĩ rĩa gũkomia ngomi rĩu niĩ ndiakĩmenya gũkomia ngomi nĩ kuga atĩ ngĩmũrika ũũ kwĩna ngomi akĩnjĩra nĩ rĩkagwo tondũ arĩa magũrĩte gũkũ guothe no makorwo rĩu agagũtwara maũndũ macakũ agagũthogonja ndũngĩhota kũmenya rĩu niĩ ndiakĩmenyaga ũrĩa akĩmanicaga rili no ndacokire kũmenya baadaye atĩ
nä mbä rä ra yarä kå u gwakwa na niä ndiamenya ndiamenyaga na hatikä rä må ndå niä ndagäthikä te no må ciä ndagå rä te rä u nä guo aigaga atä rä rä nä mohoragä ra må ndå kuohorera må ndå kå u maugaga atä kuohorera rä it's good må thikä rä ria amenye nä getha rä rä ndakanae gå thiä kwä rwo maå ndå macio eciria atä nä arateithio na nä kå hä ngä cwo moyaga kä ndå gä othe akorwo nä kä ndå gä gwä two akorwo nä handå hena kametha akaruta karangi ka metha gakombe everywhere akaruta kanyamå kanini acoka kira kä ndå nginya gathirwarä agacoka ekä ra ira rä u rä ao na ekä ra kä ndå gä gwä two å må na indo irie na nongorio iria agä ra no ndå kä oä nongoria ekä ra irä rä u agakiuga nä agä kuohorera na agä gä thika mbå ri gwakwa atä we å kå njä mbå ri yagå rirwo ya mbå ri na nä atwä tirie mbica ona å cio aici akaoira rä u niä to twaikara na brother yakwa ndanendira brother yakwa na my daughter and nani mbå ri yathikirwo ä muoyo kana nä yambire gå itwo nä aitirwo nä amä å ragire ambire kå mä hinya coka må kä rwo mwenja irima kana nä o mekwenja nä we wenjire ongo njä raga atä ĩigagwo ĩroretio maitho kaũndũ nĩ pyramid ĩyo ĩni we rĩu mũkũ mĩruta na ndungata rĩu ndungata nĩ yanjĩrĩ ũĩ kĩndũ ũithikĩte ngamwĩra niĩ ndiũĩ tondũ ndiaririkanaga njĩra gũkũ kwĩna mbũri na gĩkĩnjĩra ndute nĩ tũmbũririe indo nyingĩ mũno nginya mĩberethi-inĩ ya maĩ kũrĩa wĩra-inĩ kwarĩ na maciringi mateni kwarĩ namo ngĩnjĩra harĩa hena kĩna kaunta niĩ kũndũ itamenyaga kwarĩ nginya na Shell ĩno ya Mombatha agĩcoka rĩu harĩa mũrango-inĩ rĩ hau nĩ kĩndũ ndaigĩte niĩ personally nengeretwo nĩ mũndũ wa mĩhĩrĩga ĩyo nĩyo kwanza rĩu yarĩ poto njũru mũno tondũ nĩho andũ maumire mũno nĩ mahũranire mũno na magĩthecanaga na tũhiũ wa nĩgetha tũrĩkie rĩ mũndũ ũrĩa wagwĩkire ũkĩte akahoera nginya gwaku agakorwo agĩkinjũkania nawe nginya rĩu ũkemenya biũ ũgetaũkwo nĩ mũndũ ũrĩa gwĩtwo Virginia etagwo Virginia we ndonire gwa barothi na ndathikĩrĩria story yake rĩ ngĩona nĩ tũgũteithania ndathikagĩrĩria nyingĩ na ngaigua bado kĩũndũ kĩu gĩtiraingĩrana rĩu ndathi kũrĩ we rĩ ngĩigua ndaiganĩra na ngĩigua ndaigua wega rĩu niĩ hakwa rĩ nĩ nyonete Ngai na maitho ũrĩa andũ maugaga maitho through her nĩ nyonete Ngai na nĩ ndahonokire na no menye okaga kĩrabu hĩndĩ ĩyo nyumĩtie ngoro kũmia agakwĩra gũikara ũũ akanjĩra haha rĩ haha no nginya ũngiuma rĩu agagĩkĩnjĩka deliverance ndagũaga kũu ngirabu-inĩ ngĩtahĩkaga ndatũra ndahĩkaga gũtahĩka and nginya tũragĩkinya haha areka mwana wakwa deliverance areka kau kanini aroka gwakwa ararĩkia deliverance aracoka aratuĩka wa gũgĩteithia andũ aingĩ mũno nĩ ateithĩtie andũ aingĩ piũ ngwĩka atĩrĩrĩ tondũ we ndiheana namba ciaku ngũheana na mũndũ gwĩtwo Virginia nĩwe Ngai ahũthĩrĩte gũgũtua ũguo rĩu ũrĩ it's through her Ngai akamũhũthĩra agagũteithia ũkohoka ona ũgeretie kũruta magongona na mbeca icio ciothe ũthiĩte kwago Ngai akahũthĩra maguta ma Virginia ngũheana namba ya mũndũ gwĩtwo Virginia nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo akĩgerera maũndũ ta mau ũngĩenda hihi aikare handũ egũthikĩrĩria Virginia mũndũ ũngĩenda kũhorwo nĩ Virginia mũndũ ũngĩenda kuohorwo nĩ Virginia kana ũngĩenda kwaria nawe angĩkĩenda gũkĩũria kĩũria acoke ahũrĩre Virginia rĩngĩ no mũgĩthiĩ mũikare handũ tondũ we tũtikwenda gũkũ expose hihi akĩhũre thimũ ya Virginia mũhe time oke agwethe mwĩkĩre loud speaker mwarĩrie mũndũ ũcio nĩgetha andũ arĩa othe me kũu kwa maũndũ mau ma mĩhĩrĩga ĩyo mararutithia andũ magongona mau moru na andũ arĩa marathiĩ kwa rogi na kĩ magĩetha ũtonga ũgacoka ũrigie ũru waria na andũ aya through namba ĩrĩa ngũkũhe ya Virginia nĩ ũgũkorwo wĩ mũndũ ũkuohoka na nĩ njũĩ angĩkorwo Ngai nĩ ahũthĩrĩte Virginia kuohora ũyũ onawe Ngai nĩ ekũmũhũthĩra gũkuohora reke ngũhe namba ya mũndũ gwĩtwo Virginia na nĩ ngũmĩandĩka onayo haha
na nyandike ni ya Virginia reke ndimigwete ni 0742 059 458 0742 059 458 ririkana Virginia miaka mithiangu ni ndamwikite interview nake na akoretwo akigerera maundu makuhiririe o ta maya na gutuika Virginia ni ari ready view na akaumira na agikiumira kimacho macho akirugama mbere ya kamera na ikiaria na ni njuyo na uria tuguthie na mbere mwari witu eguthia maundu mathie makiigaga ria muico ni njuyo na agayuka haha kuhunjia uguo ngwenda kuga Ngai witu amurathime na mwike wega amwambararie na werorera story ino ni wega kuhoera mwari witu na ni wega pia kuhoera andu aria maragerera maundu ni tondu wa blindness ma muthemba ta ucio matekwimenya okorwo subscribe thiini wa channel ino witikire subscribe rugano ruru ruciethio ungikona kiuria o giothe no urie andu aria marumanaga thiini wa channel na aria matwagagira gitio ni ndi dawa yanyu ni Ngai ateithitie gukorwo na service ya channel ino ni tharagia na ngakubro tondu ndingienda mundu uroka kuraga andu ngoro kana gutuma andu mage guthie na kuria Ngai arenda kioneki kiu githie so let us respect each other tuthie na mbere twi hamwe na Ngai ni eguturathima ngicomania hindi wengi haha ni ha mutambo wa Githaku TV aria tugaga ati ni mwigitio wa ruriri riakwa ni Macharia wa Wairimu aka CMG. God bless you. Ungienda kujariria namba yakwa hii haha. Thank you.